nĩ ceceni ya Inooro TV. Karibu sana Kirerembe Manenos. Ni muthenya wa kiumia na tumenyaga kiumia nĩ gĩakinya twamenya rugambini rwagamba. Karibuni sana, njĩtagwo Francis Gachuri. Umuthi gũkĩtwo gũkarĩkia. He andũ mũteregete kuona ũguo, no mararia gũkũ mtaani o makĩruta wĩra, na wĩra ũcio mararutaga nĩguo ndenda twambe tũcire ũhoro waguo nĩ atĩa makoretwo magĩka. Paul Mwangi, Kirerembe 001, karibu sana. Asante. Habari ya masiku? Ndina oru. Ndio iso adirikania ndio founder members. Do you know wewe pioneer? Karibu sana. Asante. Where have you been? Utoire ko? Wira tukoretwo tukiruta ni ukoretwo kindiga haraihu na ni wira wa kungania kwaragia undu gutuma andu mambire kugucania ka gucokaniria kone twambire kuruta wira ucio na no turagithie na mbere ni wira wa kukigeria kuiguithania andu. Muthenya wa handshake ri twakuonire hare uguo stairs-ini wenyitanĩire uguo tukiuga ucio Mwangi thirikari-ini inside bar. No wira twakirutaga ucio na twakambiririo kavere na wakirutirwo na no turagithie na mbere. Karibu sana. Ni uko gitwiranga umuthi no turiyirwo thiri cia handshake ya umire ku na yasainirwo atia nigetha tumenye kidogo. Kimani wa Icũng'wa, karibu sana. Mũbuga kuma kũrĩa Gĩkũyũ. Na no akĩigua muthenya wa founder members tiga mũndũ ũmwe. Rĩu mũndũ watigia gũcokia haha o hanini tu tucoka tuingate no koigi. Koigi wa mwe. Nĩngũmũcaria nake. Nĩngũmũcaria. O hanini tucoka tuingate. Tũmũcamithie hanini. Twambe tukona rĩrĩ na Kirerembe gĩa founder members. Ĩtiga aya magĩũkire gũthũkia. Rĩu mo ndiko magweta maretwo. Ndĩronire thirikari nĩ ĩracokirie Moinde. Ndio nĩ tũgũthondeka Kirerembe Day. Atĩrĩrĩ ti thirikari nĩ igoti na nĩ wega kuga maũndũ ũrĩa marĩ nĩ igoti no ĩno nĩ thirikari ĩteaga magoti no ambe wamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno cia andũ akũrĩa Juja kũndũ gwĩtagwo Gacoro nĩkuo tuma mũthenya wa ũmũthĩ na President Uhuru Kenyatta kanitha wa PCA niĩ ndĩ wa VDA koguo ndingĩgĩtiga kana thutha VDA-inĩ tuma kunyitanira guthoma nao na kunyitanira muthenya wa kuhothithia mbeca cia gwaka kanitha mweru maraka hau. Very good. Now President Uhuru Kenyatta muthi adirikania kaundu twathomithagio ni Professor Makorea Moi University atwiraga ati kira gikorwo kihithitwo na ha thutha in the subconscious kimenyekaga na iroto na slip of the tongue. Rĩu muthi ni agire na slip of the tongue atwira kigerio gikauma rucio rĩu koguo rĩu hatire thiri rucio. Karibu sana Ndegwa Wanjiru. Ni kwega muno nani ndina uru ni wega muno ni guturetera one of the sober founders member ma Kirerembe no gutiaga ngie moyoragia nyama we tondu no irakithi na mbere na kuoria no raigio reroria na ro gitu kirenyaga no kwega wira no rathi na mbere na kurutwa na kiumia giki kirari na maundu maingi muno megi matatu no ni turagona tugicenjagia tukibakaga matatu rangi tugikiraga micibi tugikiraga matatu citu speed governor na tugikiraga nginya maguru mega ma kiria ma ngari icio ni tukwenda tucenjie the crew mentality andu aria matwaraga matatu especially guku Nairobi tondu even if you paint the matatus na tutiracenjia character ya andu aria maratwara matatu icio tureguna. If you see the kind of the overlapping ire guku thirikari barabara ni citu na hooliganism ire thiini wa barabara citu no you can wonder joke juria atiriri kai thirikari ino ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta itakoragwo na ministers effective tondu kaundu kare kothe karemete no nginya magerie kwetha angu ira matiangi angire to thiini wa kaundu ta kau ungicuthĩria thiini wa maundu megie education karareto security angu nigetha kuge na effectiveness ungicuthĩria thiini wa maundu megie transport karareto security angu nigetha kuge na effectiveness just to try and see that Matiang'i is somewhere. Where are these other ministers? Kiuria kiu nituricokia muthenya umwe turiuria kana ni kuri super minister kana gutire but twathianga ri ni tukuona mubunge wa kuria Kandara Alice Wahome tondu muthenya wa Jumaine kwina ndereti mwaki muno gakorwo giukaigie maundu ma urugamiriri wa atumia thiini wa utongoria iria twitaga gender bill ni gakorwo giuka na ni tukwenda kwaririria ndereti no tutanakinya hau ri Paul Mwangi Building Bridges Initiative ni mwambitie kungania mawoni ngũrani kuma kuri andu murari Nairobi murari Machakos mwerekeire ku na niki muracaria mukira andu moke maheane mawoni.
kiria riu President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga monire ni ati hari maundu maria mothe makoretwo magikwo bururi uri kuri kindu kiratigia ati woka hingo ciothe twaria uhoro wa kavira twaragia no hakinya ho kuri undu tathiaga na mbere ti undu wa watho ni kiundu kia wiguano na meciria mandu ungirora uhoro wa corruption EACC ho mawatho mana cenjio makomishona mana ruto magikagirwo angi machairman mana ruto magi niki kiratuma twage gukinya handu tungihota gwika ate mathina maria twinamo nirio maugire magitwira thiei mwambe muthikiririe andu na mwicirie na mwarie na athomi muone ntiriri no muhote kumenya niki kiratigia na muhote gutwira niki kiu tondu ithu uguo tunyitanite ri tondu ruo nio asiasa aria nene muno ru Kenya no kwaeko ni kindu gigwika atiri gikwenda tunyitanire nigetha kihanike ri nitukunyitanira tugike so far muraigua andu makiuga atia kindu kia mbere ni ati andu wathia na andu kaigua andu ni akenu nundu wa thayo uria wokire na maica mao ru uria mari andu matinda makirora thutha ta Nairobi ru guti mundu tinda akirora thutha hwe iria ni nguvurithi ciumirire biashara cikiagira andu makihota kwambiria guthi na mbere na biashara ciao no andu waigua ni ukaigua andu mena expectation ati kuri undu kumira na andu ni marona ta ugwiro uyu ngiruto wega ri kono guturi uguo turi riu kono tuhote gucaria njira ati maica uguo mahana umuthi no mathiage na mbere thiini wa Kenya uguo andu no makorwo mena maica mega atire Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa ndereti ino tondu ona inyuĩ mũrĩ ateti no mũrĩ ũrio nĩ Mwangi na kamĩtĩ ya andũ 14 arĩ joint secretary wayo ona inyuĩ hihi mũke mũheane mawoni manyu ndikĩũĩ kana gaka nĩko kanya kega ga kuga nĩ atia mũrenda handũ ha mĩario ĩyo tũiguaga ateti makĩaria maharambĩ-inĩ mathiko-inĩ political rallies-inĩ rĩu mwena handũ hega ha gũtwara mendekithia manyu gacuria rĩa marĩũka no tũrĩmera no nĩ kũo ithuĩ marĩa tugaga matikĩrĩ thiri tũmauga hadharani na nĩ ũkũririkana ũhoro ũyũ wa handshake wanjĩrĩrie nĩ ndaugire hakĩrĩrĩmbĩ-inĩ kimwe kĩrĩa tũngĩruta handshake-inĩ ĩno rĩ na ngĩciria ũrĩa President Uhuru Kenyatta eciragia mena Raila Odinga rĩ nĩ atĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũmachua democracy itũ na nĩguo Mwangi arakwĩra korwo no tume handũ atĩ o gĩthurano gĩoka rĩ o thutha wa mĩaka 5 to bũrũri ũyũ ikaraga ta tũikaraga maica ma cycle ya mĩaka 5 ona ti mĩaka 5 nĩ mĩaka 4 tondũ wa gatano nĩ siasa cia gũka gũcoganĩra siasa cia gũka gũthũkia ũyũ gũthũkia kabira ĩrĩa gũthũkia mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kabira yake tucenjie mwĩkĩre witũ wa siasa na tutige kũhana ta bũrũri witũ wĩna cycle ya mĩaka 5 ati tumenyage siasa igũka mwaka wa gatano tweke siasa tucindane na ideas iria twinacio cia guthondeka bũrũri wagere makĩria na arĩa macinda gĩthurano makanyita makageithania na arĩa macindwo na magetĩkanĩria atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na gũkũria bũrũri hamwe gwĩciria kĩu nĩkĩo kĩmwe kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno niĩ nyonaga kĩngiuma ũhoro-inĩ wa handshake na nĩ ngwĩra andũ kariganĩrwo ũhoro wa handshakes ndwanjia na handshake ĩno ya March 9 ũhoro wa handshake wanjirie 2012 koguo ũngĩenda ku understand thinking kana mwĩcirĩrie wa President Uhuru Kenyatta ndĩrenda ngiuga tathikĩrĩria no ririkane mĩario ĩrĩa yaririe kĩndũ October 2012 kũrĩa Afraha Nakuru augire niĩ ndoka tunyitane na my brother William Ruto kana ti ũndũ wa gĩthurano na kana nĩ tũkũhotana gĩthurano kĩrĩa kĩroka kana tũtikũhotana tũngĩfanikio kũnyitithania andũ a Kenya nĩ tũgũkorwo tũhotanĩte koguo ũngĩ understand atĩ hau nĩho president arĩ kahinda ka mĩaka 6 mĩthiru rĩ ũcoke rĩu ũrore harĩa arokire gũtũkinyia 2018 rĩ arauga ona ũyũ tũracindanaga nake rĩ ũyũ tũraikanagia ciugo rĩ onake nĩ tũkĩtũgeithanie tũranie atĩrĩrĩ nĩ ha tũngĩthondeka bũrũri witũ ũthiĩ wega ũguo Mwangi aratwĩra atĩrĩrĩ wakiri na rĩu haha ngwĩciria nĩho kanya karĩ kaingĩ na ndanaigua kiuga haha ũhoro wa inclusivity kurehe andũ hamwe na andũ arĩa hihi maiguaga ta matarĩ thirikari-inĩ rĩ hihi nĩ kanya kega ga kũrania atĩa
nĩ atĩa arĩa macindana arĩa mangĩcindwo rĩ mangĩkĩgĩa na nyamũ uga ũhoro wa inclusivity yo Mwangi haha nĩ atĩa ũngĩendekithia kũrĩ kamĩtĩ yake gaka nĩ kanya kega ka bũrũri kũgĩa na healing ta igũmwe Mheshimiwa Icũng'wa oiga na mũndũ egwĩtwo Mwangi oiga no nĩ ndĩũragia atĩ ndamũũria kĩũria kĩmwe twatongana nake barĩ reception ndamũũria terms of references yanyu ina ngũrani ĩrĩkũ na nyamũ ĩretwo Truth, Justice and Reconciliation Commission tondũ nĩ ndĩreciria no nĩ duplication ya maũndũ marĩa twĩkĩte na ngeciragia atĩrĩrĩ kanyamũ gaka ka Building Bridges Initiative nĩ gakũrĩra report ĩrĩa yabeanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bethel Kiplagat. Kenyans nĩ expended a lot of money during that time na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya report ya Bethel Kiplagat ũrĩa yaugĩte na nĩ kũririkana during politics ya 2017 agenda ĩmwe ya andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa NASA yarĩ ya kũrĩmbĩa kana kũ-implement kĩndũ gĩtagwo Truth, Justice and Reconciliation Commission na nginya mũthenya maũndũ acio nĩ magire tondũ ngĩcũthĩrĩria terms of reference ya mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mwangi abarĩ itina ngũrani ina maũndũ megiĩ reconciliation na kũiguanithia the same terms of reference yarĩ na Bethel Kiplagat ngacirigia atĩrĩrĩ tũngĩambire twĩrwo Bethel Kiplagat report yake ya ng'ogu Mheshimiwa Icũng'wa nĩ angĩathiĩte kũrĩa parliament akamenyete nĩ njute yake parliament kũ implement na kũrora report ta icio na kũbena recommendation ciayo nao nĩ angĩtwĩrĩte barĩa makinyĩtie no tondũ nĩ makĩregete Kenyans have been taken for a ride nĩ andũ aya ngauga atĩrĩrĩ inclusivity ĩtekuma thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo building bridges peke yake tondũ building bridges peke yake ina political agenda kuna bari rongorerie gĩsiasa the two gentlemen mũndũ ũgwĩtwo president Uhuru Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo retired prime minister Raila Odinga na nĩ kuona kwĩna andũ angĩ mate thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo building bridges and if you want to know building bridges the inclusive onokorwo Mheshimiwa Icũng'wa uga ngathĩti nĩ cia gũthoma nĩ cia kwabanga nyama nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ athiĩ athome ngathĩti ya kĩndũ gĩtagwo Nation yone bũrĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy president yaugire deputy president yaugĩte atĩrĩrĩ rĩrĩa ararĩ kũrĩa Kisii times kindu kabinde gakubena na political jobs ni kathirite araririe ogure mundu egwitwo honorable Kalonzo Musyoka arathire ndia mathiko maithe araugire riu mimi ndio nitakuwa kijana wa mkono wa Mheshimiwa Uhuru na arabewa wira kaundu kau ngwicira ni karatumire ambirie guturwo ni nda na araigwa ndegitengera muno akithogothona ni nda nginya araria ngathiti na ugatiriri wakati wa kazi umekwisha kupeana makazi ya siasa umekwisha kuna andu maretekina building bridges initiative na kuna andu mangi marecira building bridges yokite kuthukia opportunities ira makoragwa nacio na mwatongoretu ni ya Mheshimiwa Icũng'wa ndi wa group cio na kirati kiu kiao na ni hodenda Mwangi kiuria kiu to ni njiguite andu makiuragia atiriri building bridges initiative no ri tokorwo ni ĩrĩa muga kandi ĩhithĩtwo rungu wa metha ĩrĩ na a predetermined outcome ati no process no maoni ma andu muroya no ni muĩ kĩrĩa mũracaria harĩa mbere Kenya bejoke hari Truth, Justice and Reconciliation. Truth, Justice and Reconciliation ni Bethel Kiplagat gĩoka yari kũrora ũhoro wa mawatho na thirikari kuthi kurora andu mauka kugatire thirikari yehiteirie ha kana kuma tenere tuhiteirio ha muthungu ahiteirie ha niki twatwika ni twanyita uhuru ri niki giathukire kana niko twakoretwo tuhiteirio na tugiaga gukorwo ati tutiaheirwo haki itu building bridges ziradira na horo wa thirikari iradira na utuire wa andu nie nawe na kiria president Uhuru na prime minister Raila maugani atiriri ithuĩ maithe maitũ harĩa maithe maitũ mahĩtanĩirie 1966 tũngĩrora mathĩna marĩa marĩ ho na marĩa matũmaga marũe kono maratũma tũrũe rĩu tũikara mĩaka 50 tũracokire harũ ĩrĩa yarĩ ho 66 no yo tũrocokire kuoerera rĩngĩ na marauga atĩrĩ harũ ĩyo ndĩkũhĩtũka haha rĩu niĩ nawe no mũhaka tũikare thĩ tuge atĩrĩ harũ ya mababa maitũ ndĩgũkinyĩra ciana citũ tukumeninira haha magicoka makiuga riu ni maundu mariko turona video maratuma andu mahitanie kana maratuma bururi uyu thuke nikio moire riu iria 9 points ikoragwo ho makiuga ni kuri horo wa corruption ni kuri wa ithurano ni kuri horo wa inclusivity devolution ni kuri horo wa tribalism national ethos na kauga kuri andu matonaga Kenya tatari kindu guti mundu retira kiria gutukane mu Kenya makuga maundu maya kono tumathingatire na tuhote kuona kihonia kia muri ngwiciria bururi uria tungukorwo tukimatigana ni bururi ukuga ati mwana ciana ciao nacio ingigakinya miaka 50 cione handu utongoria-ini
itikaro waringi nundu wa maundu wa maida mao. Kiuria giakwa ni riri wakire utanaigirira kuri na meciria wathikiriria uguo no igwa mamas andu makingungura uguo keheri ni makauga Building Bridges Initiative ino ri hari erorete kaundu inako a hidden card ya gisiasa koguo no mendekithia tu andu marehe mawoni no ultimately hari na kaundu kahithe na haria mbere ire igwana githungu ikirwo predetermined outcome. Ndo siasa by the nature na mheshimiwa ni aukura siasa no mwaka ukorwo wi paranoid hingo ciothe na ndungiingira siasa utarakorwo hingo ciothe ugicua no kirora mundu agioka harambe arute mbeca nyingi ni undu ni oragio arenda atia ungithi kwanyu mucii urute mbeca nyingi na wambirie guthiaga tuharambe twingi no mwaka kuriurio gacuri arenda atia kerenda kurugama iyo ni siasa na iyo niyo nature ya siasa ati ciuria ici no mwaka ciuriririo ko batiro ndu munene wa gukorwo ati ciuria ni ikurio gutire mwana siasa utangiuria ciuria icio na to undu wa building bridges ona maundu mangi maria mangihota ku affect siasa no muhaka marehe ciuria ko kuga ciana ciuria icio ti kuga hari undu mugeni na kau nikio githukagia maundu mothe mathukagira hau ati hingo ciothe riria gacuri tuana nawe twathie haria ha nyumba nana kanitha uria wa St Martin de Porres kuria wa Father Emmanuel gwa Father Emmanuel tuona kagacuri nio kana ekirite thutire no muthe no tinda na thuti na ni uthia kanitha riria ringi no tungioka tutwaranite nawe na Mwangi na Kaija ino ri ungi tuke kanitha mwena maharambe tucange ucoke turiuma hau haria hanyuka mite kona na hot kanitha ri uthomaga na hau tuthie na kuria wa Father Disho ingikorwo ndi constituency yo imwe ri kiuria kau nikio Mwangi arauga nikio andu mekwanjia kurania niki arenda ukarigarirwo kurora kiria kiega ureka kiria kiega gia waki wa kanitha kuguo ona Building Bridges ri na ne waigwa wakiri ni ho guturoretie ri na niguo hingo ciothe meciria ma muteti na muteti tondu ndakoragwo akiona haraya ri onaga hakuhiri kiria gitagwo muteti a politician not a leader mutongoria nake aroraga haraya uguo President Kenyatta ararora kauria atiriri angikorwo bare no yajirio na Jaramogi na Muthee Jomori ithuĩ twamioerera ri nacio ciana ciao ri na ciana cia ciana ciao ri igutura ciruaga ciuranagia ki ni turore niki moranagia tuthondeke tuhingire hau no akaigua wakirire no aragocokia siasa-ini rora niki kina hau mbere no ti kuga tutikurora na ni wega tondu Mwangi haha hangikorwo na ni auga turi siasa-ini no nginya tuikare tukihuganaga na hangikorwo hari undu ungi wiho na hau mbere utari mumbure ri nie ndi wa kanitha wa BBA ona gai kwanyu kwa mubea ni mukoragwo na umburi ati ni mwehagia juma tatu nginya juma mugacoka mugathie mukaumbura na mukanjia na ona new slate ithuĩ gwitũ kwa BBA tuthomithĩtio kwaga kwehia kuma kĩambĩrĩria uikare no theru na ikare na ngoro theru na uikare uthereire andu na nie meciria makwa ma Building Bridges at least kuma perspective ya President Uhuru Kenyatta na niko nacokia 2012 meciria make nginya makunyita kiama giake gia TNA akiuga tupilia mbali URP nawe Ruto giki giaku nawe kieherie UDF na inywe kia wa Ciali na Eugene na inywe he ciama cianyu aria ange na inywe he ciama 14 tondu ni augaga atia ririkana ni atwirire ati we will not only transform Kenya, we will change people's lives ati tukugarura bururi na tucenjie miturire ya andu na agicoka makiria moguo 2014 gatagati-ini gwiciria kana muico-ini itha Madaraka Day kana Jamhuri Day agitwira ni tugucenjia nginya mwikire witu wa siasa we will also transform the way we do our politics na nie ngirora President Uhuru Kenyatta hau ni ho nyonaga ari ati arenda tucenjie nginya mwikire witu wa siasa koguo aya ana Kenya tondu makiregire gutiri undu metikagira kono metikire kuyukia horo ucio mayukie ati ona na Kenya mutige gutura ati wira wanyu no kubinga na guthukia na kumenereria mwikire horo-ini uria ugutwara ndenda metikire atiriri twake ndaraca kuma Kirinyaga igire Kenya iri ingi yothe
na nä tondu no andå erä me kå u rä akä nyaga no å rä å ngä å må Daraca rĩ metä kä re onao moke twaranä rie Daraca tågwakeo na nä å reke rä u nyambe njake ngä ndenda rä u gwaka ndenda nyambe rä u njake Daraca ä no twambe tå hingå re ndå nyå kidogo nä getha o tå kä haragä ria å guo twarie kidogo tå coke Alice Wahome må mbunge wa Kandara agä å ke nä getha ningä tå gä carie Daraca ĩngĩ ya maå ndå ma agenda